Nĩ mutaratara ũrongoreirio kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ thutha wa kũhithũka atĩ Kenya nĩ marenderio irio irĩ na ndawa iria icokaga kũmathũkĩra thutha-inĩ. Akĩhithũra atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩ na mutaratara ĩtanyĩte gũtengemania mbunge-inĩ nĩguo kũhe rũtha maabitha ũgima wa mwĩrĩ makaunti-inĩ gũthũrimaga irio iria ũrenderio thoko-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Patrick Amoth augĩte watho ũyũ nĩ ũgũteithia kũhukia wendia wa irio itakinyanĩirie ikĩro. We are selling a particular food. It is your responsibility to ensure that that food is safe by following the right processes and protocols that are developed jointly by the Ministry of Agriculture and the Ministry of Health. And we also want to empower the counties, because this function is basically a devolved function. We want to empower the county government to be able to ensure that they can be able to do supervision, they can be able to conduct testing to ensure that the food that is brought into the market is safe. Amoth agĩthiĩ na mbere kũhithũra atĩ ona nyama nyingĩ iria irenderio mũingĩ irakorwo na ndawa iria irahũthĩka gũthondeka mahiũ kũrũmĩrĩra ciĩko cia andũ kwendia mahiũ mao rĩrĩa mararigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩguo metheme hathara. Animals, when the veterinary doctors are treating animals, they use the drugs, then we consume that meat. Same if you go to other sectors in agriculture, your tomatoes, somebody is using pesticides, they land on your table. So if you don't coordinate that, then the problem could emanate from the other sector, then become a health problem. So it's better for us to work together so that we can be able to jointly address these things at source. So you are assured of whatever you are eating, from what they say, from farm to fork. We recognize that nearly 70% of the emerging diseases are coming from animals and impacting on human health. So the diseases such as rabies, brucellosis, Rift Valley fever, these are diseases that start off in the animals but eventually cross over to humans. Mwena-inĩ wake Ndagĩtarĩ Samuel Wahusama ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa nyamũ kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO nĩ orĩtie mũingĩ gwĩthema na kũrĩa nyama ĩtarĩ thũrime wega, akĩhinyĩrĩria morũrũ ma mĩrimũ ya mahiũ makoragwo mehĩrĩirie makĩria magwati andũ. Diseases that we have controlled, not really eradicated, are the bird flu. We are participating in control of COVID, and we are also participating in control of rabies, which are very key and important zoonotic diseases. Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio hĩndĩ ya kĩũngano kĩa guthugunda mĩtaratara ya kũhukia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ndawa iria irahũthĩrwo irio-inĩ, ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio kuma kũrĩ mahiũ, kĩrĩa kĩratabanĩrio mwena wa Naivasha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.